the beat. Mirera, Kanagia todo moje teri moya auhi ewo de oryo moya kete daga shanori via Shaitani te hota kake na te hida mona cheso na dai washaro na da menya kuna te oda makiwito ne waginya
niwe roho ithitinywa tatu ithiti ohoro wa gikeno kinene mundu ohoretwo macegera akerwo withiire na thayu thire waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wathire kũingĩha akambata na rũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria Githe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ tinyua tatũ mwarutire wĩra ũyũ ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagotu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio ya mawĩra makwa githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkwĩre gĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho Ũcaiguaga kambo-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wetho mũndũ wa kũmwagithagia ũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire ona nithoka kuga nĩ wega tondũ kumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrĩa Ngai abakaĩ ndũraga ndĩ nyiki mũtona mũndũ wakĩũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie amenyeka akiũrĩra Midiani gĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire nĩndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwana nĩndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene wengai mũnene waita ndagũthathaiya wengai ũtahotagwo mũnene wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene wengai mũnene waita ndagũthathaiya wengai ũtahotagwo mũnene wanene wengai wangai ciothe ndagũthathaiya wengai wangai ciothe mũthamaki mũnene wengai wa mũtosha itandagũthathaiya wengai ũtahotagwo mũthamaki mũnene wengai
ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima Oyo nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai orĩ witano imagara ngĩhoya ũndathimĩre ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ ngaiga nĩ mũrathime ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩko werathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngiumagara na ngĩcoka nĩndĩmũrathime ndathĩrithia mũthenya ũyũ ngaiga nĩmũrathime Come
247. Ooh, oh, hey, hey. Oh yes. Yeah. Nitwiguko. Amen. Nĩ thengio mũno mwĩroreri wa Sky Cable TV mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Nĩ twagĩũka na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa tũkoragwo na Bishop Gitonga na akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia FB. Warĩkia gũkinya kũrĩa FB kũu tũkwĩraga ũtwandĩkĩre message o yothe na ũtwĩtie rwĩmbo rũrĩa ruothe ũgũgĩkorwo ũkĩenda gũkĩhũrĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ tũgeneirwo nĩ DJ mũirĩtu mwena ũyũ ũngĩ wa Sara nĩ njĩ mũmenyerete kuona mũhĩrĩga wa Ibrahimu gũkũ na mũthenya wa ũmũthĩ ndakwĩire gũkũ gũtirĩ mũthutũkanio tũrehaga kila mũndũ wothe wĩna kĩheo nĩ twendaga kwambararia kĩheo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ tũcereirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Riz na akĩrĩ mĩtambo-inĩ na ngũhopu nĩ wakĩona ũrĩa akĩrĩ na mũtukanĩrie wa gĩthemba kĩa igũrũ mũno ona nĩ ndikwexpectaga maũndũ ta maya no mũthenya wa ũmũthĩ aragũtukanĩria rwĩmbo ũkaigua yes atĩ nĩ hakĩrĩ mũndũ ũkĩrũgamĩte thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV wakinya kũrĩa share andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka tigaga gũgĩkena ũkĩrĩ wiki tiga gũkena wĩ wiki nĩguo share andũ maiganona ũcoke ũthiĩ kũrĩa mwena wa YouTube wakinya YouTube kũu nĩkuo tũcemanagia na subscription warĩkia gũkinya kwa subscription ĩkoguo ndauga na gĩthũngũ na ndĩraiguire kũrerwo ũgatue chako chako nĩ ikara gatue chako na Ngai wa muoyo agũkĩrathime ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Riz ni kwa sababu ako kwa mitandao leo mtu anaitwa Riz ako hapa DJ akwambie majina yake na alianza kufanya hii kazi na style gani maana ni mtu wa baraka na ako hapa siku ya leo na unaona ni madam very smart na amekubali kufanya hiyo kazi. Hi. Hello. How are you? I'm very fine. Eni. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV. Nĩguona nĩ kwega mũno. Thank you. Na gũkũ ndona nĩ mendete andũ biũ. Ni biũ gũkũ rĩ nĩ mũciĩ mũrathime. Karibu sana. Ndĩrenda ũrore mwĩroreri no mwĩre marĩtwa maku. Niĩ marĩtwa makwa ti maritũ nĩ mahũthũ biũ. Ndĩtagwo DJ Lizzy. Na ndĩmũirĩtu we mũhoreri ndikona maũndũ maingĩ. Nĩ ũroneka ndũrĩ mũndũ mũru. Nĩ ũroneka by the way. Tigwo rĩu niĩ mũngĩenda twaranĩrie kana mũkĩnjĩre nyĩmbo iria mũkwenda gũthakĩra ũmũthĩ no ũthiĩ page-inĩ yakwa ya DJ Lizzy no hau Facebook search DJ Lizzy ũtũme request kana ũrĩa ũngĩenda kuga kana ona gũkĩgeithia andũ anyu. Ona andũ anyu no makĩgeithagio na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Lizzy rĩ wĩra ũyũ wanjirie rĩ? Ndĩna mĩaka we kadhaa kuma wanjĩrĩria wĩra ũyũ ndĩna mĩaka mĩingĩ na nĩ kwenda wendire ũrĩ mũnini kana nĩ gwĩkora wekorire wĩnaguo kana nĩ hĩndĩ ũraiguire wĩna kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ waku? Aca ona ti gwĩkora ndekorire nĩ kwenda tondũ ndarĩ thinjĩke nursing. Ũyũ wa kũndungana wa kũtheca andũ cindano. Aya na ũrauga wĩ mũhoreri. Ĩthi ngĩ-apply no ndiaripotire kĩrathi ngĩigua ngoro yakwa ndĩrĩ mwena ũcio. Ndwarĩ na passion ya wĩra ũcio? Nĩ ndarĩ no ngĩigua biũ nianga DJ nĩ rangucĩrĩria ũũ. Ngĩkora ndagucĩrĩrio biũ ngĩkĩgwa mwena ũyũ. Nĩguo kuguo tuge nĩ kaũndũ ndendete kuma ndĩ mũnini na nĩ ndaenjoyaga ngĩona DJ angĩ makĩmix athuri tondũ rĩu hĩndĩ kwaria athuri atumia ngana nĩ wendonanga kerĩ. Rĩu nona rĩu niĩ ndambĩrĩirie 2014 kĩrathi kũu ũguo kuona tu nĩ tũmĩaka tũthiathiĩ kuguo nĩ kuguo ndambĩrĩirie o gatene hanini na mũndũ akĩrĩ o tene wake mũndũ arĩ o tene wake ona Pastor Gitonga akĩrĩ na tene wake na rĩu mũndũ gwĩtwo DJ Lizzy rĩ nĩ ũratũma andũ makorwo makĩigua gũkenerera kawĩra gaka nĩ ũrĩa ũragĩkaruta na ngoro njega. Rĩu nĩ mũndũ wakuonirie wĩra ũyũ kana naguo no gũgĩthomerwo thomagĩrwo?
Mundu ni athomagira ungienda certificate nie ni mundu wa ndatindangi muna ndarikia thukuru ni ngakujoin form 4 riu ndarikia ngithi ngimucaria akinjoya akinjira ni ekuni nacha na kiambi gufundithia akianjia gukufundithia wira yes no akinjira ngo ni ndenda certificate nyambe thie kirathi fulani I register ngie certificate cokeru tuthi mwena uria ungiafundithie Ugo niguo hathire na mbere. Niguo hathire na uguikara ihinda rigana ati ugikamenya wira uyu. Ni mweri umwe ugithira ndamenyete. Wa? Yes. Nginya mutukanirio cio. Style ya gutukania. Within 1 month. Within 1 month. Tahura Bishop Gitonga. Mukuti kumuhura muno. Mupapule. Kinya haduga kwa boroi Nukai wawatikiare one mwihoko Ugi wa meshia makuoga otikae Adu makona moragia kae gwathire atia Karagia deto shakuna tomehe hoi Wakimirwa ni bidite yoririkana Idele kureka imuriro rima odo Uriokia wa mange wale amatire mutua Mosokeria mehomo mahinde momoi Fakana pamoe fakana pagagoro Bararagia mudomone nyagweri oai Nage ya wiruna ya kame umpado Idele kureka imuriro rima odo Uriokia wa mange wale amatire Mosokeria mehomo mahinde momoi Fakana pamoe fakana pagagoro Bararagia Oh yes, ucio niwe Ngai uria ugaruranagia maundu
Ngai uria tuhoyaga tukagoca na tukambararia Ngai uria utumite muthenya wa umuthi twionere nigetha tukigukenerere na ni tondu kuri andu aingi matari ho no muthenya wa umuthi twi guku twi na Bishop Gitonga na DJ mundu gwitwo Riz twi mitambo-ini ya Sky Cable TV guku nikuo turega ngarira Ngai tukamwira ni agiriire ucio garuranagia maundu muthenya wa umuthi twi na tabarira iretwo murata iretwo thu tumite thu ni two rimwe Ngai umuthi twi na tabarira iretwo thu na nä ndärenda wikare mitambo-ini ya Sky Cable TV na waikara thĩinĩ wa Sky Cable TV gũkũ nĩkuo kwĩonera maũndũ mega gũkũ nĩkuo kũmenya mũrata wa ma ona thũ na twĩragwo kaingĩ na kaingĩ twĩgite arata tondũ thũ nĩ tũciũĩ koguo mũrata ona no mũrata tondũ mũrata nĩwe ũgarũrũkaga atuĩka thũ. Karibu sana Bishop Gitonga. Amen. Asante sana. Asante sana. Amen. Ũtũũraga atĩa? Niĩ ndũrĩte thayũ ũlũci witũ na no tũrahunjia Jesũ. Amen. Makanitha no marathiĩ magĩcokaga o kahora no ti biũ. Ũngĩona ũgĩtheka nĩguo kuongerereke. Nĩ ti biũ. Ũngĩona ũgĩtheka rĩ nĩguo ngererekete ti biũ no tũrakĩgoca Mwathani nĩ tondũ at least no marathiĩ makĩpikaga o magĩtĩkagĩra gũcoka gũkũ kwa Mwathani na nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩguo twĩkotwo tũrĩega na nĩ ndakĩgoca Ngai tondũ ũmũthĩ twĩna DJ ũmũthĩ twĩna DJ a woman of dignity Ngai yaria gĩthũngũ hitie we alokana ukana kĩngĩhĩtana andũ magũcia nĩ gũthiĩ mathiĩ mahau ndũkanathĩnio nĩ gĩthũngũ nĩguo tondũ gũka gĩokire gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo nakĩo na mene gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo nakĩo no gagĩtiagereire raini ya gwakwa ndakĩonaga kĩrĩ o harĩa kĩhĩtũkĩte ona kĩambata nĩ ruga ya mama gĩgĩthiĩ gwĩ Kĩmani nĩkuo njĩra ĩrĩa kĩagereire. Oh my God. Yes, oh God. Ndĩ mwega mũno rũci. Nĩguo. No mũthĩ nĩ ndoka ndĩ mũndũ mũrakaru marakara matheru. Nĩ marakara maita merĩ. Huri anga. Na warakario nĩ ndũ. Nĩkĩo tugire tũkenia na nĩũgũcimairĩte ndagĩka ĩngĩ. Okay, gũcimairwo ndĩracimairwo na igũrũ. No thĩinĩ nĩ kĩrĩa. Thĩinĩ kwĩna marakara na nĩ hũrĩ. Ti marakara moru nĩ hũrĩ. No nyambe ngũtore ushuhuda. Gopu nĩ twatangathire haha mũthenya wa Shushu Day. Tuesday. Twaririkana Shushu Day twarĩ haha. Na tũgĩtangatha mũhunjia mũnyarire ũrĩa watunyĩtwo kĩmbũnĩ. Nĩ wandehe. Mũhunjia ũyũ watunywo kĩmbũnĩ rathiro. Tũgĩtangathĩra haha mĩtambo-inĩ. Agenti ũcio amũcokerie. Exactly. Amũcokerie mali yake ya kazi. Hallelujah. Ndajokeria agenti ũcio ngatho tondũ nĩ aikaraga mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV na agĩtũthikĩrĩria nĩ atũthikĩrĩirie na akĩmũnengera. Hallelujah. Ũrathimwo mũno agenti nĩ gũtũigua. Thank you. Kũigua mũgambo wa mũnabii. Na nĩ ndĩramuona bado mĩtambo-inĩ nginya thaa eho nĩiguire mũgambo wa mũnabii na tũkĩmũthaitha ma na akĩmũcokeria acokie kĩnanda na awada araheirwo mĩeri nyũkwa ĩtatũ atekũrĩha mĩeri ĩtatũ ngũthamĩra kuo kwa agenti ũcio nĩgetha akũhe nani ahe ĩrĩ ũyũ ataragĩgũtahĩte ona ithuĩ ndĩ mũtungatĩri kana ũkamba gwĩcerithĩrio ũtunywo ngĩrĩra maguta mau ma ũtungatĩri na nĩ ndangĩteteria mũhunjia ma ona indaigĩte gũthamĩra ku arerirwo pumusika mĩeri ĩyo ĩtatũ nĩ ũrĩ mĩeri ĩtatũ ũgĩethaga handũ hangĩ ũgũthamĩra ona no gũthiĩ atĩrĩrĩ to nginya athame no agĩe mbia cia kũrĩha kũu o ũcio wamwĩka wega rĩ no agĩe mbeca athiĩ na mbere na kũmwĩkaga wega ũguo twakũhoya mũtungatĩri na no athame agĩthiĩ gwake ndito nĩ njĩ no ũranyona o ũguo ũramĩire mĩeri ĩtatũ nĩ agũkorwo na mbia mũndũ wa Ngai nĩ akũgĩa mbeca na arĩhage ngĩona mũndũ ũtarĩ na thirĩ rĩ we rĩu wĩ mũhunjia na mũndũ ũtarĩ na thirĩ waku rĩ wĩna cinda na maĩ na maingĩ mathirĩ koguo wĩ sawa
ungiona mundu andu mena thire waku ri ukamenya wi sawa jamba amen eni obena cio no tikarage handu nduri wakombere ngwe mundu gathiri uno nginya ko wina thina murateka na thu. Oh my God. Nä nä point ya bata må no ni na mbere ya hete horo wa thuri nyambe njokerie andå maigana ona ngatho må ndå retwo Lesho Jere Rose na kuona sana niko hapa kabisa agacoka akauga mko rafri. Hallelujah. Lovely nä kuga rafri nä kuga må ndå rendeka nä må ndå rendekana eni nä ndå rendekana kabisa nä arä a me mä tambo-inä magacoka magakiuga atä please thakä ra rwä mbo rwa ndå karakare ndarathimwo nä å rä rũikie maitho-inĩ na mũini arĩo iria rwĩtagwo ndũkarakae ndarathimwo na Rose wa Shanga nĩ tũkũmwetha rwĩtagwo Rose wa Shanga nĩ sister praise nĩ sister praise Rose wa Shanga nĩ mapacha mũndũ ũreĩta John Fred Joka Joka kuga atĩa Joka rĩ arauga locked in ucio no nginya ko locked in kuwa ndikuo thiini muno riu githungu kiagera nginya keohithania kiageragira raini iyo ni ndio gwita mundu retwo Ginaba Atafura Lino ngai nginya ne kufura atikĩ na thina kifure arauga atiriri I'm watching you from southern Sudan. Wow. So interested. Oh my God. God bless you. Wow. Naidama, God bless you. Agacoka akaoria atiri, where are you visiting my country? Riu ti ithu aroria. Ni DJ. Ni DJ aroria. DJ ni retwo. Ni country iriku iyo? Ireita Southern Sudan. Southern Sudan. Okay, ni ngai no miene akihingura miracle. Agacoka akauga atiri, wow, best DJ ever. I wish to bring you to my country. Haya. Haya. DJ. Ogo naitaro ri muthiu. Haya. Areita Ginaba Atofura Lino. Riu nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Mena kũrĩa anafu. No menye ũyũ ti Mũgĩkũyũ. Nĩ twabau ti Magĩkũyũ. Nĩ kuona arona ũgĩthaka nyĩmbo. Rĩu style ya mwĩkĩre rĩ. Nĩ weratũma ũthiĩ Southern Sudan. Wĩharĩrie na rũbagi. Elliot Kimani. Moto sana. Wow. Wow. Thank you, Mr. Kimani. Mũndũ ũretwo Mary Macharia. Arauga watching. Wow, endelea kuosh. Goya kuga washengi. Habia kwa urabia marathabia TV. Ikarayo mitambo-inĩ ya Sky Cable TV. Amen. Na wenda gũtũteithia thiĩ mwena ũrĩa wa YouTube. Ndaiguire retwo Chako. Akahinya kamo gatune gatuĩke ikara. Agatue Chako. Na harĩ mũndũ ũngĩ waingĩra thaa ici. Patrick Kamau Karanja nĩ ndĩrakuona mĩtambo-inĩ ũrauga ngeithĩria Bishop Gitonga na ndĩmwĩre thuti ũtumagĩra kũ nĩ ngũgũtwara nĩ ũkũmũtwara ikaragio mĩtambo-inĩ ya Sky Cable tũrĩ gũkũ na hatuendi kutu tuko hapa hukumu mpaka 5 humu kabisa. Amen. God bless you. Tuendelee na rafiki. Rĩu rĩ na thũ nyambe njokie ngatho nĩ DJ. DJ ũyũ nĩ wakwa mũndũ ũramũbatara. No nginya ambia nyone. Ngai. Ambia gerere he Bishop. Yeah. Nĩ mũcirika wakwa. No nĩũraigua nĩaretwo kũrĩa nĩ mũno ndathimĩtwo na cirika hinya tamakama nginya DJ arĩ o kanitha-inĩ gwitũ rĩu tikĩonera andũ moke mona tũinaga ithuĩ twĩna nginya DJ na ndamwa leo unanipeleka studio wambe ũthiĩ tũine kũu ndakwĩra tarĩu ona twarĩkia haha rĩ no kaĩ wĩgangare biũ na wĩgane biũ nĩ arathiĩ Southern Sudan ũgwĩka ndio no anafura lazima kwanza anione utadu anipe kitu ndio nikubali mtu wako aende amnipe ya macho ngai cia maitho nigetha ndeke athiĩ kũmuonera tondũ rĩrĩ tiganĩria akĩmũruta kũ ambere cia maitho tũmwarĩrie gĩthũngũ isipokuwa mimi where can you find the DJ Agubu I hope
Gopu ni mo Nigeria. Ogupu. Eh. We are going to give you DJ, but Ogupu, I know you are listening unto us. yeah, Pastor Gitonga have talked and said the character you are claiming about DJ Riz belong to her church. Yeah, Guy, my member. Belong to his church. You must produce Eye for eyes. eye for eye. Yeah. Because for you of to be seeing given you there. for you to be given DJ. Something little for you to be given DJ. Are you understanding? Yeah, Are you understanding? I hope you understand. You understanding the language. Thank you. Yeah. Ginaba Otovuru Lino. We were addressing You. God bless you. Hallelujah. Thank you. More than moto. Kabisa. Luno atwarikia. Etwarikia na mwisho ine. Tukiruga mahatoro ine monene thinu tuinaga. Atuthakire tuine. No ginya. Turuthie. Ndiakigwa mutukanio wa. Mone bisofu inaga. Akaruga. Na mushirika haha wakwa haha. Wewe turathime kwa. Na wewe hande secretary haha. Muigi otuka muigi wa kigina. Ni. Treasure. Ndugutukũmba ta ũrĩa wakũmĩte ũrĩa warongu wagĩrĩrwo ngumu kuna twamarĩhire magũtice na mũganga ũrĩa warogi buku na ũkĩmamakia na Jesu ndĩna nĩ mũtire mũkĩndica kana kũnjĩtagia every Wednesday ndũgũtokorwo ũkuĩte Jesu ũtwe nĩ ũgũtũraga mũthikĩrĩria rĩu mũthĩ rũci-rĩ nĩguo njũkĩte na ũhoro na ndĩmũhe ũhoro nĩ mwathani na wauga wĩ mũrakaru he mũndũ nĩ akiuga atĩrĩrĩ rĩu no hĩndĩ ngumbũra ũrĩa mwathani anjĩrĩte rĩu no hĩndĩ ngumbũra ũrĩa mwathani anjĩrĩte Paũlũ akĩmera atĩrĩrĩ Ngai kĩrĩa mũinamagĩrĩra mũgakĩhoya mũtegũkĩmenya nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo rĩu mũthĩ rogakuga atĩrĩrĩ nĩ ũgũkĩinĩte na style ngaigua tarĩ rwĩmbo rwe atĩrĩrĩ kumbe nĩ rwĩmbo njũĩ ũcio mũrata wĩtĩkagia mũno ũcio nowe ũrĩkũnyarira haleluya ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrata agarũrũkĩte agatuĩka thũ tondũ kaba thũ ĩrĩa ũĩ nĩ ũmenyaga ĩrĩa nĩ thũ no ĩngũthe no ĩnyarire no anjie na nĩkĩo ũhingaga mũrango ũgĩkoma nĩgwĩtigĩra thũ ĩrĩa ĩrĩ nja no wahota kũhinga mũrango wĩhinganĩrĩrie na ũrĩa wĩ nyũmba na thũ ĩrĩa nene ĩ nyũmba ndakwĩra ithuĩ twarĩrio nĩ roho mũthĩ twĩke cainĩ roho mũthĩ akĩnjĩra gũkũ wĩmenyere kwĩna ici nothe wonaga nĩ arata niĩ ngĩteng'era mũrango-inĩ ngĩkĩra kuburi tondũ eciragia nja ndeciria mũici arĩ nja na ngĩra tondũ waigua roho naigua kwĩna ici-rĩ mũrango ũcio mũtikahingũre nginya kĩro no mũici twarĩ nake thĩinĩ na nĩ mũrata tũgĩthiĩ na nĩ mũrata wakwa nĩ mũndũ wokaga keca nĩ mũndũ wahoyaga atarĩ iratũ ndakarange hatheru nĩ kũrikĩra akabuata maandĩko marĩa ma Musa tũrĩ nĩ hatheru Musa aliambiwa na Mungu wicokia tu aiguire rwĩmbo rũu akĩbua rĩu akĩhoya ndekagĩra kĩratũ akĩga thĩ nĩgetha rĩu arikĩre hatheru atarĩ kĩra no ndagĩka mũico roho akĩnjĩra atĩrĩ na gũkũ kwĩna andũ a gwĩtua koguo nĩ ona ndũra understand ngĩũria andũ atĩrĩ na nũ gatagatĩ gitũ gĩkorwo nĩ gwĩtua rĩtwa niĩ ndacaria nũ wambere nĩ wahoya gũkĩra arĩa angĩ ũguo ndingĩmwĩcirĩria wa kerĩ ũkiuga haleluya nĩwe imeni ya kerĩ nene nditĩyo haleluya yake nĩyo kĩandũ haleluya akuga amena Bwana asifiwe amena koguo yarĩ o hingo nayo yarĩ o hinga ĩyo amina agacoka rĩu gũkĩhoywo rĩ
Andu angi no ne manyu ne gatoro uguo kesha-ini. We ndangikoma. Kwa jara gutha ruthingo. Niki? Tie kana we brother icio. We. Agutha ruthingo. Rembe roko rimasekerere rira. Mugokira inyuothe. Riu ndungiciria atiriri uyu no akwe muici. Niguo. No kaine wahiukire na keyboard ye. Athire yari riku. Athire na keyboard hindi ria series yari hari for 13. We sawa. Yari njega muno hindi iyo. Na 2013. Na kaine ayirwo ni ucio i. Wahoya kabiyo i. Riu atwarire. Ndatika ndukanire gwathera luka thaa 11 ngĩcia muici ni agithire. Ngĩhingũra mũrango. Ngira andu nituinuke yemwe magitigwo. Ala matigirwo manyitwo ni gatoro ri. Aumire nayo. Ngai. Ona ndaragitigira. Ndothire twamuona. Na ndari wa mbere. Hari ungi nake wokaga gatuhurira keyboard. Twika wangware. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Agabio gwo mugokira. Oya mihutagia. Ana kama kejira kwisha onu batuguthie nake kuria gaikundo. Crusade. Niguo. Nitukamurihira fea. Ngimani muno ndiramwitikia muno umite ku. Makwe hi ni brother njega tuthie nayo. Aragambia rwimbo kura rwimbo mukamaka. Brother tugithie nake. No ni no ndirateta muno tugiaba kumuthuthuria ni waku. Ria twakinyira kuria ri. Crusade rekia gutha rwimbo andu mombuka kumbuka. Wa Ngimera na mundu totira mumenya wega mwimenya hara muri komai. Mundu amenyere wale ti wega. Niguo. Ria ndo mathire toro makoma thiku ya mbere ya keri. Okirire mbere ya ari angi. Haria ndo makoma. Akioa kiratu kia brother ari hau. Ngai koguo ni agikagira mathabu. Agikira. Aya. Agitiga tutandu ari natuo. Agikira kiratu kiene akioa kamera. Akioa tuyo tungi twari hau akiura. Andu meyokira rucini brother ni ari. Matie ginya na mukimbo. Brother ndari kuo. Ngai. Riu muthuri wetagwo King'atu ni ahurukire muthenya ahurukie roho wake ohoro ainukire Natali Nairobi. Kiratu githiete na brother. Oyo wa keyboard. Ni nake yakinya kamera to na. Koguo wenda gutwira twitigire arata. Murato ucio uragua ni weri. Ukabukuo kehigira nake nyumba ri. Niguo. Wimenyere muno ndagatue kugaruruka. Tondu wa mbere murata angigaruruka ni akuhuraga wega gukira andu tondu murata ni akuwi wega. Fio ako in and out. Ya na maundu maingi mareugaga ri. Wekaide ko wakihitia muno i. Indu ni mundu mukimenyeranite. Giuga ni hari handu uyu tonyaga ri. Ndakoragwo ringi akiura muno. Tondu ni wana muira. Ogu atu akuma. Akuhura gukira thu. Gukira thu. Niguo. Na nikio thuga ni gukana mandiko muthi ruci. Niguo. Tuona mundu akoretwo ni thu haha. Thiini wa ibuku ritagwo Thaburi 35. Thaburi 35. Thaburi 35 ri. Uyu ni mundu witagwo Daudi. Na ni kuri hindi akoretwo ni thu Daudi. Atika nguthomere mandiko maya ruci bitu. Mwathani ng'eng'ana na aria marang'eng'ana na nie. Rwa na aria mararwa na nie. Niguo. Oya ngo yaku ni indo ciaku cia mbara. Uke undeithie. Niguo. Ara mahonyukanitie nani moere itimu riaku ona ithanwa. Niguo. Ukinjira atiri nigukuhonokia. Niguo. Ara menda kuruta muoyo maroco norwo na magithio gitio. Amen. Ara mabangaga uria mekunjukirira manjike uru marohundurwo na maturure. Niguo. Uyu ni mundu wa Ngai mugathe Daudi. Mugathe ari na arata maragaruruka. Magatuika thu no ririkana mugathe ri agarukirwo nginya ni murio Absalom rutiga andu anaja thu aciarite kihi kia mbere kia Daudi gietagwo Absalom kihi kiu kio nikio kiari kia mbere gwiciria gutunya Daudi uthamaki mwana wake koguo mwana wake included amarerwo haria amaretwo maconorithio tondu mwana wake Absalom ari umwe wa aria mabagirwo magutunyainio nene akigatithia Daudi kuma State House. Daudi uri atari kiratu na ni murio Daudi agitengerio ni Absalom giakinya State House kihi kiari kinanu gigita atimia ithe othe marutwo nja gigiathana marutwo nja atimia Daudi ya komire nao ja Ngai ona ti nyumba
Omwoko mwe kya mautagia raini ngopona Daudi ifukuru akiandika ri andikagira gathuri ka kinya kiu yake wende gike na andu gitigo thina timia acio anyi ndwe ni anyina ni nyina ni manyina gitigo thie nao nyumba kirenda nja nigetha kiganwo ri andu merorei na witige kai na ngoma ri atimia Daudi maitamaga na matatu atia na gĩathire nao kĩmautĩtie raini na Daudi ona kĩarĩ o mũnanu Daudi ona nĩ mwega gai kĩautĩte hinya kũ kũrĩ ithe atimia magana matatũ nja kĩrĩa ĩkunyaga tayo gĩathire nao hau nja kũmũconorithia ithe gĩgĩcoka gĩkĩmũingata no nake Ngai no ona atumia aya rĩ marĩ na gathĩna kakiumĩte kũ mwana waku ti kwĩhoywo ũrehoywo nĩ kũnyitwo kĩa hinya nĩ gwathwo nĩ order Abisalomu nĩ ingata ithe State House ũguo nĩwe ũrathana nĩ watho aruta Ngai ũguo hatirĩ kĩndũ kĩrega no ũragirwo rĩu kĩarĩ kiugo gĩkĩ ingata ithe nginya mũtitũ-inĩ nĩguo no nake gĩarekire kĩhate njuĩrĩ ciake mũtĩ-inĩ njuĩrĩ cia Abisalomu koguo kĩarĩ kĩmũrasta kĩarĩ na njuĩrĩ ũcio arĩ mũrathita Abisalomu nĩwe warĩ mũndũ warĩ na njuĩrĩ nene mũno Isiraeli na njuĩrĩ gĩtenjaga nene thaka mũno ĩgĩthiĩ kĩhata mĩtĩ-inĩ gĩkĩũragĩrwo hau kĩoragirwo nĩ jeshi ya Daudi Ngai mwana waku oragwo nĩ jeshi na jeshi yaku na nĩ andũ matakũĩ rĩ nĩ andũ matarĩ anyu rĩ nĩo marakũgitĩra harĩ mũrũguo ũguo andũ ona marĩ itĩ-inĩ andũ ona marĩ itĩ-inĩ wĩmenyerere ona mũgathe tondũ nĩ njũĩ nĩ aratũigua wĩmenyerere mũgathe mũndũ nĩ agarũrũkagwo nĩ andũ amwe nao rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorire nĩ agarũrũkwo nĩ mũriũ rĩ akĩgarũrũkwo nĩ andũ arĩa makoragwo nao akĩgarũrũkwo hĩndĩ ĩmwe nginya nĩ jeshi yake nĩho aratũma uge atĩrĩrĩ mwathani arĩa manjũkĩrĩire arauga mwathani ng'eng'ana na arĩa marang'eng'ana na niĩ rũa na arĩa mararũa na niĩ koguo ageretie kũrũa na akona nĩ arĩa ũkanoga akera Ngai ũkanoga wetha wĩ ũrie Saũlũ rĩ ũkahonokio harĩ kĩhĩ gĩkĩ gĩtagwo Goliathũ nĩguo arĩkia kũhonokio na kĩhĩ kĩoragwo na kĩu kĩamanyũrũrĩtie kĩamanyũragio o mũthenya thikũ 40 kĩmanyũragio o mũthenya Daudi nĩona kĩhĩ kĩrĩkũ arĩkia gũkĩũraga Saũlũ amwethaga ũtukũ na mũthenya Ngai amũrage na nĩwe wamũhonokia ndikana no ũhoro ũyũ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ meke wega rũci no ũmenye ti kuuga matigakũgarũrũka tũteithĩtie ingĩ na no macenjagia tũgateithia ingĩ na no matũhũraga teke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tũkorwo ũhoro ũcio ahũrire nĩũkũhũrire wa mũrata agarũrũkĩte atĩ mũrata nĩwe ũcokaga agakũgarũrũka agatuĩka thũ tondũ nĩ akũĩ ona mũteithia atĩa ona ũngĩka andũ atĩa ndũgecirie matigacenjia tamba ũhutie rwĩmbo Pastor Dona nĩ ararakara na rwĩmbo nĩ rũhoragĩria mũndũ no horeririo nĩ ahorerio na rwĩmbo nĩ rũkũmũteithia rwĩmbo rĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona ahaicĩtie cukari rĩ wambaga hĩndĩ ĩrĩa ndakinya mũciĩ ngũigua kangũrĩra nĩkũigua wakangũrũ-inĩ kagora wendo ũyũ wa Ngai wakwa ũrĩa ndutĩte na mana wale konene ndowe ingiuga atĩa niĩ na ndĩmũgocire Ngai ũyũ Ngai ũyũ ayũrĩa ngomagegania
Kamwana kanini natariganire ginyanire ae no kemuna ewiraine wake ukemutumuna makina mawewe gai namarikore ihidare kugai yakaiwe okinyaniria ire kanero iya wiranire terero haridare kurikano Kiona githima kia mae riria hagai agagira wero-ine akeiga mwana haraihu ndakone agikua nake Ngai akeigua kerero kia mwana kimuhingura maitho kiona githima kia mae mwagerera woi woi mami mae woi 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 mami nenyotie gotire mae itagerera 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 mwathani wakwa ndigetoria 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 itagerera itagerera Mwathani wakwa wana ndowerera
kuri borutikanirio na njira thaka muno atirire Hagai aingatirwo kwa Ibrahimu na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo kwa Ismaeli na Ismaeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ mwana kĩrera woi woi mami maĩ woi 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 mami nĩnyotie woi woi mwana wakwa gũtirĩ maĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ atĩ mũrata wa ma na mũrata wa kwĩhokwo no Jesũ nĩguo atĩ ũcio ũngĩmũkaĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna nĩwe ũkũiguaga amen no arata arĩa tũtũire tũrĩmĩire ũkĩmwĩtaga mũrata ũkĩmũrehaga hakuhĩ nawe akũgarũrũka agatuĩka cũthũ cio nĩcio cia marũci witũ mũreki Sambo magarũrũkire Jesũ makĩmuonaga nĩ arahonia na akĩriũkanagia akĩringaga ciama nginya akĩũrĩra gatũra kau agĩthiĩ Kaperinaumu nĩguo nĩ ũrĩ anyaririrwo nĩ andũ aya na no makũmũcũthagĩrĩria makona akĩringa ciama no macenjia na mauga crucify him na nĩ monaga maũndũ marĩa areka niĩ ndoraga ũhoro ũcio ngahahũka amba ũyũ ũtũnengere mũici manengerwo mũici tondũ mũici ndamacarĩji tondũ ona kũrĩ o maiguaga ũiru Jesũ akĩhonia na Jesũ maraiguĩra ũiru mũici ndena challenge ũyũ ti mũriũ ũrĩa wa Seremala ũrĩa wa memdanganya kiande atalanda maisha yaku kwa hivyo Yesu ndiye wa ndiye Seremala ukweli na nikio wonaga Jesũ kũngĩ agĩtũkirĩrĩria tondũ rĩu nĩo nĩo andũ hamahana nĩ andũ aya ngamekĩra ciama ngagarũra mĩgate mĩgate tano rĩ na tũthamaki twĩrĩ rĩ tũkĩhonia agaciho ikahonia andũ ngiri icio no njigua mũini wa rwĩmbo kĩina atĩrĩrĩ mabuatire nĩ ũndũ wa mĩgate kuma hau injiri rĩ ya Jesũ crusade ĩkĩgĩa cama makĩambia kũmũcaria andũ marenda harĩa marabaindĩka ndoimana crusade ya Jesũ ĩrarĩkio andũ makarĩa mani woe tũrarire mĩgate na thamaki nĩtũthiĩ kuaga tũhengi rĩu matiroka nĩ ciama matiroka mamenye ũhoro wa Ngai maramu nĩkĩo makũmaga akamenya nĩkĩo mũtiranjetha nĩ ũrĩa ndĩraringa ciama koguo kũrĩ andũ matũbuataga nĩ kaũndũ karĩa kanini kega kaũndũ kau kanini kega na noko magacoka matũgũre na kaũndũ kau kũrĩ mũndũ ũkũbuataga rũci tondũ nĩũĩ mũngĩthiĩ mũkaga nĩ ũrĩhaga Ngai kwa andũ moĩ kũrĩra mbirũ rũci witũ mũtirĩ mwathiĩ na andũ mũkawa-inĩ mũndũ akauga mũgũthiĩte akauga atĩ tũthiĩ tũgane kabirũ gaka nĩ ũrĩa mekaga mwarĩkia kũrĩa karehwo rĩ akarona kandĩkĩtwo 3,000 rĩ moyaga thimũ ona ti kũgugu halo nigetha ume halo ndirakũigua ĩ reke atĩ Wambui atĩ tareke njigue atĩ ng'ombe yathiĩ rũĩ atareke nĩaunĩka agathiĩte ũgatigĩrwo mbirũ agathiĩ ocirumu Ngai akarĩa njaro warĩkia kũrĩa agacoka gũka akĩaragia ndĩkĩna thĩna ĩ
Ono tuika die na mbeca ndi ngubona ngugikai. Jarie na arata akwa nyone kana makunyongerera. Akinya haha gati oh yes. Oh no mwakari ha. Oh aya ni ngiari ha. So ni thimwiri haha. No ne kabiro gweka atia. Akurage. Mundu retwo Faith Njoroge arauga atiriri tuned from South Africa. Na ndo South Africa ni mara tugucagucia. Arauga etagwo Faith Njoroge tuned in South Africa. Hallelujah. Na juga barikiwe sana. South Africa. Thiete na roho. Kono gothiete thina kundu kuingi. Ini spireni. Gothie taru America ni thiete. Gathie London. Gathie France. Ni kiroho-ini. Ni kiroho-ini. Gugane kiama. Mundu retwo Wairimu Ruse. Wairimu Ruse? Arauga atia? Ndani kabisa. Hallelujah. Karibu sana Wairimu Ruse. Na arauga twimenyerere arata. We. Tuonete horo. Icio ndeto nĩ njega ma. Hallelujah. Nĩguo kũratuĩka nĩguo ndĩrona mĩtambo-inĩ harerwo. Icio ndeto nĩ njega ma. Mũndũ retwo Paul Njoroge. Arauga nice one. Wow. Amen. Na no makobi arakũhũrĩra. Hallelujah. We mũndũ gwĩtwo Paulina. Paulina. Nĩ Paulina. Nĩ ũrahũrĩra makobi. Aba ujate ũrahũra thimũ nĩ Paul kana nĩ Pauline? Nĩ Paulina. Pauline no ũrahũrĩra rũhĩ. Arahũra makobi rĩu ndiramenya no arahũrĩra. Tũtugwe nĩ niĩ. Tũtue nĩ niĩ. Kai Pauline no ũrahũrĩra rũhĩ. Tinika nawe. Ndona ĩtũ. Kana nĩ DJ. Nĩtũgũthumbũrana. Tuge nĩ DJ. Nĩ DJ. Nĩgetha mbara ĩgĩthire. Mbara ĩgĩthire tondũ no mũno nĩ ni okorwo nĩ Pauline. Kuna. Nĩwaiganĩra rĩu. Ndaiganĩra. Mũndũ retwo James Ndongo. Arauga nĩ aratwĩrorera no ndarauga kũrĩ arĩ. You are darling. My darling, my sweetheart. Gitonga. My bae. Arauga niko ndani sana. Na mũrĩ athaka. Ngoma kitengari ugatarario muthi. Tondu ucio ngiakwario na ange marigana. Ungeinuka ku. Ingeinuka. Keguro ngihujia mutimia ekuga amen. Ona kanitha mugima ugiriri ati undu uri ureka. Atia ungeinuka. Ungeinuka ku. Koguo uma na hao. Nĩ ngũmakaga atarĩ araria. Lydia thengio no acokia Ngai etagwo Lydia ndikahĩngĩcithania. Etagwo Lydia. Njĩte ũrĩa ũtarĩ we wage. Wanjarũrĩre ngũĩ. Njarahũre Lydia. Nĩũĩ tũrutanĩtie nawe tũigana ũũ. Twana tũnini. Twarĩ anabii. Twamwĩtigĩrĩte. Twarathaga. Twamwĩtigĩrĩte. Twarathaga na twarathaga ũrĩa Ngai ngaithe wĩrĩ. Aikaraga gĩtĩ gĩa kĩarithi kanitha. Eni. Gũtirĩ mũndũ wamũkuhagĩrĩria. Akĩrĩ nabii mkubwa. Ona gũthiĩ kũmũria wario wĩra. Na ti onabii ũrĩa wa bituko. Ndwĩ twareretwo na mĩthingi ya kiugo. Ti bituko iria cia gũthiũrũrũka. Ũrĩa ũraria. Ũrĩa Ngai arauga. Ũrĩa igũrũ rĩrauga. Exactly. Ũrĩa igũrũ rĩroiga. Twarathaga nake. Amen. Koguo rĩu akĩnyona arona nabii Rose. Yeah. Nabii, by the way, ndirahũrĩirwo thimũ nĩ mũhiki fulani. Arakũria atĩa? Atĩ ndĩmũrathĩre. Atĩ ũmũrathĩre? Ũndũ mũndũ athiaga kĩrathaga na bara. Arahũrĩra thimũ. Ugire atĩa? Ugire kaĩ ũtarandathĩra? Korathagio kĩa hinya. Ndĩna thĩna ũrangia ũngire, thĩna ũngire. Ngamũria thĩna ũrĩkũ? Ũria Ngai. Ndaranjĩra no arenda njũrie Ngai. Ũrie Ngai. Na we nĩwe wĩna thĩna. Twagĩthiĩ igũrũ kũgĩra kĩ? Tũtũĩ ũhoro arĩ we. Ngamũria atĩ ndũndarĩrie nĩ thĩna ũrĩkũ wĩna rĩo. Atĩ ĩndĩ atigĩrĩire Ngai nĩ akwaragĩria mũrie. Ndĩramwĩra niĩ ndikũgia Ngai. We ũngĩkĩona kwaria. Na ngia ngũkwĩra ũrĩa gũtarĩ. Nĩguo. Roho ndanjarĩirie terera njĩra rĩ nĩ ngũkwĩra thĩna ũrĩa wĩnaguo. Na ndĩrarĩkirie kuona andũ acio nĩo matũmaga merwo maũndũ matarĩ. Nĩkĩo mahenagio na makĩrwo Roho wa Bwana asema ulete gari. Tondũ nĩwe wĩneanire. Yes, nĩwe wĩneanire. Ndwĩra mũndũ. Ngai arauga atĩa? Ndwĩra mũndũ ndĩrarĩo nĩ nda. Hoera nda. Mwagĩthiĩ kũria Ngai na nda nĩwe wĩnayo. Ndathĩra.
ngagia thimo nginya thathite na matothenagĩa rũci eni harĩ ũngĩ wao akwĩrire atĩ ngamwĩra niĩ ndarĩ aranjarĩria kana ũrenda ngwĩre ũrĩa gũtarĩ ngũkenie na maheni ndũreretwo ũguo we ndũngĩona kũhena nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya nabii rĩ hau nĩho monagĩra wĩra ndĩendaga gũgaconnect na mũnabii fulani makagiane magatanga ndĩacoka ndĩona gaka rĩ reke tũtue nĩ tikagi nĩ kũgimara gatagimarĩte nĩ kwa kũgimara kĩrĩa ndakaneana moko-inĩ rĩ nĩgakũmũra muru ndĩrakera wewe terere mwathani aria rĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa uga tondũ aragia ma na ndehĩngĩcaga na ndagũkũgia nĩ gĩkeno gũkuongerera no thaa ici ndaria nĩ ũndũ wa pressure iria ũrahe ngũkwĩra maũndũ makwa hau nĩho karatigire gũthumbũrĩra no mwĩroreri wa Sky Cable ti atĩ niĩ ndĩ mũimbi nice music DJ nĩguo rerwo thank you mũno na mũndũ retwo Elizabeth akauga keep up good work Bishop Gitonga hallelujah asante sana Elizabeth Sky Cable amen ekũrĩa Boston wabarikiwe sana watu wa Boston no makofi shangwe na nderemo amen kigeregere na fifijo hallelujah glory to God glory to God rĩu tũngĩkĩratha rĩu hau no tũrathe rĩu kũringana na matũhũra makobi-rĩ na hau thutha rĩ no hakorwo na ndora na ndiciti tũkarie kĩnyama kũu hau no tũrathe twanjie karie kĩnyama hallelujah twanjie we mũthĩ nĩ mũrakaria nĩ thũ aya ndĩmũrakaria nĩ thũ nĩkĩ thũ rĩu tũicireka atĩrĩrĩ nginya kũbangĩra mũndũ kũũraga ngai andũ aya magĩkũbangagĩra gũkua mũrĩ o nao ngai makabanga megũkũruta muoyo mũrĩ o nao magũbore ĩni koreci andũ araigua nĩ moragagwo nĩ thũ atĩ ũreci andũ arĩa moragagwo na gũkũ bara na niĩ nyone ngũrutia mwena ngĩkoenda tũindo twa gũgĩbore thikĩracoka twĩna Daudi twĩna Daudi tauga atĩrĩrĩ Daudi ndirauga niĩ ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ maandĩko maya na thikĩrĩria ũyũ wa Daudi arauga oya ngo yaku nĩ ciaku cia mbara ũke ũndeithie nguga nĩwe nĩ twĩna Daudi aramahanyũkanĩtie na niĩ moere itimũ rĩaku na ithanwa ũguo Ngai nĩ akoragwo na itimũ na ithanwa itimũ na ithanwa cia kũigatithia thũ ndakĩambia acomore thaa ici rĩu ndĩrenda acomore ithanwa ndĩmuonie ũrĩa kũnyarire ũranyarire hena mũndũ ũrenda akorwo na ithanwa Ngai nĩ arĩ ithanwa ndũrabatara gũthiĩ na ithanwa agũthe kĩongoka akorwo na ithanwa na itimũ rĩa kũigatithia thũ ndũrabatara gũthiĩ ũkĩgia na thũ meterere Ngai no mũroke na ithanwa Ngai na thoma hau njĩtĩkia Ngai ndũrore haha oya ngo yaku nĩ ciaku cia mbara ũke ũndeithie ini ya gatatũ Thaburi 35 au kaithanwa nĩwe gwĩcirĩirie reke ngũthomere raini ya gatatũ aramanyũkanĩtie na niĩ moere itimũ rĩaku ona ithanwa Ngai nĩ arĩ itimũ na ithanwa nayo ndĩra gũkĩgiana na thũ na gũkũ ndinde ngĩgiana na ndũmwĩra oke na itimũ na ithanwa wona megwĩkwo hau na ithanwa nĩ raini ya gatatũ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkũhonokia arĩa mendaga kũruta muoyo rĩ maroconorwo na magithio gĩtĩo matondũ mendaga tũconoke ithuĩ mendaga tũconoke matwambaga karĩma igũrũ magĩtũconorithie na indo cia maheni oya ithanwa ronga kichwa igatithia mũno ithanwa Ngai ona ndakũmũtengeria o kũgũrũ kũrĩa gwake njigua tondũ gũkorwo gũkũ thĩ kũgũrũ kũu kũrangĩte thĩ kũgũrũ kũu njigua atĩ gũkorwo gũkinyithĩtio thĩ rĩ agũtirũre o hanini atege mũndũ ũyũ agwe thĩ aigĩrwo gathanwa rĩrĩ kũraria ũhoro warĩo aigĩrwo gathanwa mwena Daudi rĩ akong'orie mũtwe ng'a ũrĩa wageria gũteng'era itimũ ona ũcio ta ateng'era nĩ kũrĩ rĩ Daudi nginya augire atĩrĩrĩ thũ citũ rĩ magĩkorera itimũ makathwo na mũguĩ nĩ andũ no ndũrĩ nginya mũndũ mũigagia kĩina atĩ akorera itimũ rĩa kĩgera oragwo no ta wa rũthuku nĩ rwĩmbo ũkorera itimũ ũragwo na mũguĩ na indo icio nĩ cia Ngai rũci
ndugeci ngai na githanwa na itimu auga maconorwo na magithio gitio arama bakora mekunjukirira majike uru marohundurwo na maturure matururio agukite agukorete ngai amuhundure ambie gutengera arorete na ri ambie gutengera arorete na guku aguthiaga ikundo arorio na kanunga agathi na witima nawe hindi ororete na kanunga uringite nake arorete na witima matururetio makahundurwo na magaturura ngai uguo niguo Jehova turamuhoya meke amahundure neke atia amatururi macoke maconorithio ikuruka hau kianda kianda kaigua atiriri marotuika ta mahuti momburitwo ni ruhuho atia ni uria maingatithitio ni mwaika wa mwathani ngai akorwo nginya narika kuingatithania kure ni ukundumira thaburi thate vai ngai nya araika kuingatithia mundu cio arata cio magoroka makahana thuri tiga ndokingatithana na thu tiga ndokirumana na mundu barabara tiga kurugama njorume mundu abana metere muraika haha githanwa oke na ithanwa umenya haha oke akuingatithia na ithanwa na itimu hindi o maingatithio ri Daudi akaga marohurunjuka na mahuti maingatitwo ukahurunjuka makahurunjuka mayo no muraika wa ngai urathie nongi maruka na mahuti mwambwetwo no hugo laini ya gatano ga atiriri hithira muraika wa mathani amahanyukitie ahanyukanitie na uri njira yawe rogia nduma na erotendera ati karwa hete andu meciga mandiko maya ati ni gukanjuka na mandiko makwa makwa bible-ini atiriri njira ici cia rure niona muraika tata kumakinyira nigetha mwaika manyite ri matenderuke mambie gut matindiruke riu ni kama ngakora atiriri muraika uyu nena ruhiu ri na itimu ri gathanwa ri na itimu ri bado kimuru gikihota gutengera muno ona ndakwendwa gutuma umwe makwenda ingi arika ni matumbo ingi ngikoro andu aya ni igora mahoera atedio maigatitwo ni muraika ri njira ya matengeretio nayo hindi o matengerete ri ni muraika igata ti mundu hindi o matengeranetio nao ri njira yao irogia nduma netendere ndenda wike mathabu rosi makugera njira ndenderu na ina nduma ndwika bekoro ri ndenderu na ina utheri ino ni ndenderu na ina nduma ndurona na nduratindiruka metho ici ndakorwo ni murio niagurukire niguo aya ni andu arari nao kwenda ina andu 600 ria makorire sikiragi ni acinwo atimia ni mayu na ciana moire mahiga mahure Daudi na niwe umarwagirira niwe wamahonokirie kuria mamaraturaga mathire akimateithia makigia indo arikia kumatongia magia mburi magia ng'ombe na atimia ri riria maigua ni ciiywo handu ha mecio magukinyira tho magacihure ri Daudi niwe wenda kuragwo ngai no akihoyo guo maugire tukuhura okue we ungiona mundu uretie itimo kire ari ithanwa ri ithanwa na itimo na coka irio igaithitio no atongiura muno ona riria twanakitania na andu twana maumira nario reke ogira mundu agucomokea na ithanwa ri menya arenda riu kumari muno cio netwirire gukunira kionde tiga makore na ithanwa ucoke omahe muraika amakinyire njira yo marorira na nikio reke ngwira ruci ni wega gutaukwo mundu kuragwo na thu nyingi ni ungitaukwo ria ndirauga niguo mundu anakona arata agateithia magacenjia mundu anakona ahunjia bishop tani wanathondeka ahunjia makagaruruka makambia gukuhura makambia gucambia ni ungimenya kiria ndiroiga mundu anakona kanitha gaturanio ni ahunjia na magathie na icunji nio mangitaukwo riu guo andu aria magarurukaga mundu nake mundu ukona mundu ugarurukagwo ni mundu uri iguru tondu maenda gukuguithia ndu eko withiru ucio uragũithio kuithio kukungi niguo urithio kuithio kukungi ngai Jesu mundu uri iguru niwe wethagwo ria kugwa thi no ti uria wi thi na nikio wona andu amari thi maugaga thu ni ma murauga thu ciiku thu ino shaitani au ti shaitani urahoerwo Ewe mundu mundu kiumbe ni mundu kiumbe kono mekaga ciiko ruci nginya shaitani akagwa he uria amareka ni ona ndingiko
kona shaitani na kabangire orarwaga nake no kona kire ibi saitani ndonekaga orarwa na kindu gitarona uyu ni mundu na mwenake ruci ni wamuhokire maundu maku ukimwokera ngoro yaku ona andu na wigwa maroragirwo araikio ruwi aroragirwo kuna ate okuna ni murata taruo ya moragirwo na gukuru ngai maugaga mahurirwo thimu ni murata arafu makirwo katukarie nyama mere acokaga omundu ragirwo ro ngai mwiri rakorwo muranga ni murata wa mwita makarie nyama ni wadirikania ni murata you have made me remember daumaga Tanganyika ndikire na tubesa wega ndiagithiete kuina ku ndituite muhando wale jetu kuwaga ni jetu kuwaga ngacemania na mwanake twathoma nake ndigukwira no ndo ko ni umui tiga kumweta no ndo haria o hindi ndacuka tukari tu haria rugongo twata maka fathi mau makuma Tanganyika nake ngenerera muno ndirakuririkana ruciria watuinithagia parade-ini rwimbo rwa githungu ndainithagia githungu by the way parade yeni wewe ni akura ni arakuririkana na njira ni arandirikana akinjurio thiete ku ngimwira thiete na kabati akinjire na ngari you see ndina ngari no ngukue ndina ngari na haria Riverside tuikoroke nginya ho nigetha ngukue niĩ rĩ ndiakiona nĩ ndona gakari nĩtũharũrũkanie nakĩo tũkĩaragia cia thukuru tũkĩaragia cia thukuru ngĩingĩra ngari ngĩgĩkuĩrwo harĩa mbere na nĩ ngari njega biũ tũthiĩte rĩ tũgĩkinya nyamũ ĩno nona haha tharirio nĩkĩ gĩacokire gĩgĩakwo nyũmba ya gũira he supermarket ĩrĩ hau harĩ supermarket ĩho agĩpaki ngari hau Blue Spring uti haha thutha wa kiria akome paki haria Blue Spring anjire ena kiama ena kio nyambe ndimunengere ngiricio ngirinya ndimunengere ngirinya aingire supermarket ni arenda ko ngari ni akanyira aya na indo ciakwa cie theinie thimo ciakwa cie hau bagi mang'otore me hau no ndari na ngiricio inya muhuko akinjira nengera ngirinya nyingire supermarket he kiama ndirenda tukoragwo nakio kuu waigua ndute ngirinya ndimanengere ngiricinya nie ndoka ri nguikirie thimo-ini ngikimune ndwini wa guku kire wakwa nyuge shaki ndamunengera ri agithie akinjira atiriri nie tuthie nake ndikaingire supermarket we ndukuingira uikare hau ndugame hau he mirigo akunengereria ndware ngari-ini no ndorona style ndamiona ndarugama ri roho akinjira ni kuyura iwa waigua roho ndwiri atwaragiria na ngoi enzizire bio ona thaici no aragia ni haria wira ukaingĩha anga ni twaneneire ni wira ukaingĩha roho akinjira ni watunywo mbia coka ngari-ini thiurugame ngari-ini ngicokoroka ngithie ngirugama murango-ini wa ngari kumbe aumeire mwena uyu ungi arenda riu ndarenda kumira uyu wa ndiga arenda aumire mwena uria ungi wa supermarket aharuruke uguo athie ngari-ini acomoke athie nayo thimo ciakwa ci hau bagi yakwa i hau mbia niho iri Lucy na ndakora ndungitunya mundu wa Ngai haleluya ayo no acokia muoyo riu nona ni ajokia roho ni ajokia andu mauga roho ati nda agucokia ngari-ini roho anjira thie hau mweterere ngari-ini koguo riu ndathire mwena uria ungi ngirugama ati yuri aguka hingure ingire akingora ho ngimuna tiga kugua ta kihi riu ni njihuririe ona ngiaragirio ngimwira wekerea pesa yangu hapa na ari nacio muhuko koguo ndarutite kiama-ini ngimwira wekerea
Mbeca gucomora muhuko ria ciuma. Ngimana tutige kugiana. Ngirira mbeca cia kwa haha. Ndonire acomoka mondo. Haha cikitie akinengera. Akijira oya bagi ciaku no thie. Riu niguo ndahurire mutumia ungi thimu ngimwira kai fulani ahanire atia akijira iyaga na micinga. Wai na ngai. Ayana. Wai na ngai. Utara ngai koguo na niona ndari na wira wakwa wa kunjika uru ari ambore wira wake ari akuiye wira wakwa ndari na mubango wa gukuraga na ngai ndangimwitikiria na nginya kuiye no agiririo na ke roho eguteithia uria twitaga iya eguteithia ari matuini thie ngari ni urenda guborwo reke gwira Rose ucio ni mundu uwi mwathomaga nake mwaturaga nake kirathi kimwe na ndungiciria no ahuthirwo gukuia ati no ahuthike ndungiciria mundu ucio ni ongihuthirwo nikirire kuga atiriri tiga kwihoka andu wihoke ngai no hoye ngai muno akwera mutheru nigetha makuranage tondu andu makiri okwega ndukutia tio theoru andu mari okwega no ngimamenya atia na andu amehumbite njua cia ng'ondu ndungimamenya no uteithiro ni roho wa ngai na no tuhoire ngai muno atuingatire thu icia citengerie cirundwo na ikinyirwo njira cio igie nduma itendere matunywo mbeca ugo cia kumenda gutunya magitunyire muhuko macoka mwerwo ithanwa na mwerwo matimu mahurwo tondu reke ngwire na andu mamenye biũ turabatara gukorwo na roho mutheru ni turabatara kuihũrĩrwo na roho mutheru ni turabatara gukorwo na roho wa kukurana mundu no amakano wa maheni mwathani mundu turathi nake na maka tondu ungiirwo ni mundu mwathomaga nake mundu wa itura riaku no ne twikire muici no ndungici ndioi oguo ngira mundu witu atiriri muroreri witu njukire kwaria uhoro wa thu na ndirari uhoro wa thu ti thu iria ui na kuu barabara iria ukomaga nayo ndwiria mutwanagia nayo na nikio mariko na guthomia mariko hiria twena aya ha Rose thiino wa Mika 7:5 Mika kirondo kana hoke murata kana wathio moguo ndukana ona mutimi ucio kama agithurire kana muthuri wimenyagire ciugo iria uraria tondu thu cia mundu cia mbere ni andu a nyumba yaku kiumbe good oguo Rose witu gigithomo gitingithira ona nini ni tugaka Shushude tutakuwa hapa na tugathie na mbere gutariria atiriri matindiruka ri mahoro njirege ndumenete ndiruke ri ni ati ungi turabatara kumahoera ni ati ro maha mathu ri ti maha makuhoya horeire kana hii mundu cia kuire ni kureu uyu wanda kumbora eni ni atirwa ni reke atumire etwo neteke tondu wabangira kuya nginya andu a ngai uturaga uyaga na mucinga we mundu umete utungata kuina naye wabaga kuya tubeca turia andu acio oragaga na micinga ri mari o andu mathukumaga ari nyina wa mundu oragire ni ithe wa mundu oragire agitiga andu acio na thina nake ngai ndagakureka uture no agakwera ithanwa we na akwera itimu na akone urajitolera ni uiyaga we na ni wikaga andu na eteraga thanwa na itimu cia Jehova. Thank you mwiroreri wa Sky Kimbo ni ndiracokia ngatho ni tondu wa uguo ukiri mitambo-ini ni ndirona andu bado marakiingira tukiumira na me turaina matikambe kuma mitambo-ini turaina haha matikaume mitambo-ini niä njätagwo Rose Praiser tuma na må ndå å gwä two Bishop Gitonga na twena Sister Riz the DJ yeah na atatuchanganyishia nyimbo hapa Sister Riz na aletwo kuria Southern Sudan anaitwa he has been called there Southern Sudan kuguo ni ndoka ndamutiga alafu waingira mitambo-ini na wakora ni wetwo kundu gugu mundu retwo DJ Party ni murunaguo ni muruna wakwa arauga Rose mko sawa sana salimia pastor na DJ Riz tumesalimika DJ thank you DJ God bless you amen leo ithe turenda gutiriha
muthenya wa umuthi niguo no tukiumira DJ nake ageithia andu amere bye acoke atuhe mucanganyiko tukire haria mundu wa kamera atuangalie atatuangalia pale atatuangalia wathie ku koina kuguhiriria niguo mukatiko biu koina kurakario ni thu ngoina nginya thu ici ikorona barababa ni ndikwiro ndandoro ndire ngego control ni kurakara wakira uthiete koina ni kunyotera rwimbo tondu wa me DJ arugire nyimbo iratuma mundu aigue wega kaigwa marakane macho tuthondekere nyimbo igire tuine alafu riu tumire mitambo-ini ikora mitambo-ini itu ya Sky Cable TV na Ngai witu agikurathime. Hallelujah. God bless you. Amen. na njuragia ma DJ ati niki mako magiko don't ende cio nyona mari bise magiko nikio DJ niki mukora mugietha nikio DJ etagwo mundu wa gutukania mukora mugitukania koragwo riu tugitukania niguo kaigua ni twainirwo ni fulani Samuel ngoro akenero ingira riu ro mundu ucio ngiru kaingira nikio mutindago utari tukuku tugietha mbembe muthenya wa umuthi tuma na DJ Riz na ni mwakiona ni muiretu wa bata urahota gwika o uria athuri kana amwe na Ibrahimu na ni areka otao no nyende akwire angioneka atia tondu no ukienda kumwe ni witagwo ni uthiaga mohiki ri handu itangithie na tuga kila mundu akainuke mukenu ni koguo no witwo sherehe ciothe nginya mathiko-ini guothe
Mathiko Mami ona ndũgũthiĩ mathiko kũrĩ- ni uguthi niguo uchangamshe andu aria matigitwo. ndũgũthiĩ kũrĩra kuo. Aca, no ni kwiyumiriria na kuhoya Ngai akihe hinya. Rĩu rĩngĩ mahe namba ciaku cia thimũ nĩgetha rĩrĩa marĩgĩkũbatara rĩ no kĩmere manager Makamba magaikia cia maitho mwena cia maitho kwanza ũcio ũragwĩta Australia rĩ Ya maitho nĩ mwena ũyũ. nĩgetha mũndũ angĩenda gũkũbatara rĩ angĩkũnyita atĩa. nima niĩ otoria njugire fan page yakwa ya Facebook ni DJ Lizzy oguo tu rĩtwa ihũthũ. Instagram no DJ Lizzy na namba yakwa ya thimũ ni 0728 716 438. That's simple kabisa. Eni Macokerere rĩngĩ namba. namba yakwa ni 0728 716 438. kabisa. Very simple. Mũngĩbatara mũndũ gwĩtwo DJ Liz au nĩho kĩrĩ. Na mũkĩhũre namba ĩyo mũgĩkĩũria wĩra ti mũgũragia atĩ ngũragia ka wĩto. Kĩũria wĩra na nĩ mũkĩũria wĩra nĩ athiaga maruga-inĩ ta ũhiki, ũthoni, macici. Au macici nĩ aranjĩkĩra stress. Macici kũndũ guothe nginya birthday. happy birthday na ma crusade. crusade-inĩ kũu guothe wamwĩta nĩ ona ũngĩenda ũngĩigua wĩ mũboeku nyũmba na nĩ ũrenda kũboeko kũrũa no njuke ngũboeko kũrĩ hau na rwĩmbo no nĩ agũgũikia cia maitho icio no mũhaka ndũgagĩũka Saturday ũmbokokore wanjikia cia maitho ndirĩ na thĩna na cia maitho bora ũmbokokore atirĩ na thĩna. Thank you. Reke tũgũtige na rwĩmbo. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Getwo Rose Praise. Bishop Gitonga.